Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana na mĩhĩtũku, iria rĩa Naivasha, Elementaita, iria rĩa Bogoria, Baringo, oro ũndũ ũmwe na iria rĩa Turkana makoretwo maihũrĩte gũkĩra gĩthimi, kũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ithamĩtio nacio irio cia mĩgũnda igatigwo ithũkangĩtio. No thuthuria wa kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria maria maya kũihũra gĩthiaga na mbere, arĩa maikaraga icigĩrĩra-inĩ ciamo nĩ morĩtio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mathamĩre kũngĩ, kuona mbura ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kura ica ikuhĩ ya gũgacũngĩrĩria ona mũiyũro makĩria. The guys meeting here, the experts who want to give us a proper report on what's happening, what is causing the rising of the levels of the lakes in Rift Valley. In Naivasha, we are looking at the around 20 Kyoto area, the entire estate in Kyoto. When we look in terms of numbers of population, we are looking at 20,000 plus, but again in Nakuru, we are looking at 5,000 plus. No kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Stella Aura, augĩte gĩtũmi kĩnene kĩa maria maya kũihũra kĩaya gũkorwo hihi nĩ mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. We need to accept that we have a crisis, and that is why we are here to discuss as various experts in various disciplines to see the best way forward. Where there is a lot of rainfall, floods, anticipated floods and whatever, the Ministry of Interior should put in place mechanisms to mitigate against that, because then you might find people are flooded out, the crops are flooded out. Rĩu bamĩrĩ ici ikoretwo ikiamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ honge ngũrani, kũrĩa mamũkĩrĩte ciringi mirioni 8, ũteithio ũrĩa megũthiĩ na mbere na kwamũkĩra. Within the UN system, there are humanitarian agencies that are actually looking at the humanitarian implications of displacement of the communities and their needs. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.